Kuringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩgiĩ mĩrĩre mĩega na ya mwaka wa 2018-2022, atumia aingĩ harĩ kaunti ithano iria nĩ hamwe na Kirinyaga, Mombatha, Nyeri, Murang'a na Kiambu marĩ na ũritũ makĩria ma ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti ici ciothe, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 54.4 harĩ igana gĩa atumia na airĩtu marĩ na ũritũ mũkĩru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na ona mbere ya riboti ĩno yumĩte, gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ amũrĩkĩte ũhoro ũyũ akĩũria andũ maceke mĩrĩre yao. But our diet is not very useful. Ndugire nyama o muthenya uri nyama na starch mucere tukoragwo na mwingi muno. Too much starch, too much tukaga balancing ya vegetables na white meat. Na to riboti ĩno tu ĩrauga andũ marĩ na ũritũ makĩria amu arigitani na aikari nĩ metĩkĩrĩte kũrĩ na thĩna ũyũ. Nĩ Kirinyaga we have one problem na ndio kana nĩ moyo huu. We have the highest amongst the highest counties wena mĩrimũ ĩno ĩretwo lifestyle. Ona thengia wa kaunti ĩno gũkorwo na bũthi mũnene wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio, namba nene ya aikari matirĩ na ũmenyo wa kĩrĩa magĩrĩire nĩ kũrĩa, na aingĩ ao makoretwo makĩrĩa irio kũringana na ũingĩ no ti wagĩrĩru wacio. Onga tutarathingata indo iria tũrarĩa, iria tũrerwo na no tũrathomithio. Kũringana na ataaramu a ũrigitani na mĩrĩre mĩega, ũrĩi wa irio irĩ na starch nyingĩ ta ngima, mũcere, mbembe, mĩanga, ngano, ngwacĩ, ndũma, marigũ, waru na ingĩ nyingĩ nĩ imwe cia irio iria ciongagĩrĩra mũndũ ũritũ mũingĩ. Rĩrĩa mwĩrĩ wa mũndũ wakĩria gĩthimi gĩa starch ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo, starch ĩno ĩgarũragwo nĩ mwĩrĩ na gũtuĩka maguta, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũndũ kũnora na kũmũrehera mathĩna ma mwĩrĩ ta mĩrimũ ya higo, cukari, kũhaica gwa thakame, kansa, na mũtumia akĩheo mwana nĩ akoragwo na ihinda iritũ, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, ndagĩtarĩ George Karoki aratarĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga gũkorwo na maũndũ mega na thĩinĩ wa mwĩrĩ waku marĩa mangĩ-culminate kana mangĩtwarĩrĩria ũgĩe mũrimũ ũcio ũngĩkũretera thĩna hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũheo mwana. Ũhoro wa kĩndũ tũgwĩta kwambatĩria thakame no ũkorwo ũgĩkũ-affect nĩ ũndũ rĩrĩa wagĩa maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mĩkiha ya mwĩrĩ waku nayo nĩ ĩkoragwo strained, ĩgakorwo thakame ĩkĩhĩtũkĩra kũu mĩkiha-inĩ ĩgathondeka high pressure, na kwoguo no ĩrete nginyagia heart attack, ona kana number 2 ĩrete mĩrimũ ya ngoro. Na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire namba nene ya Akenya, aikari a Kirinyaga marauga makoretwo makĩrĩa kĩrĩa kĩoneka na mũno makĩria kĩrĩa mararĩma mĩgũnda-inĩ yao, amu namba nene ndĩkoretwo na ũhoti wa kũgũra indo ta matunda marĩa maita maingĩ makoragwo na goro. Ũgakora mũtumia athinĩkanirie mũcere na waru, ĩyo ti balanced. In fact rĩu kĩrĩa ĩngĩka nĩ gũkũhe ũritũ mũingĩ tondũ ũrarĩa calories nyingĩ. Nĩtwagĩrĩire kũ-balance na thĩna ũguo bũrũri twarĩ na mbeca, rĩu mũndũ ayageria kũ-balance diet akaremwo, rĩu andũ aingĩ marĩa kĩrĩa kĩroneka kana kĩrĩa kĩrĩho. Mũrimũ wa cukari nĩ ũmwe ũcũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre ĩtakinyanĩirie ikĩro, na kũringana na riboti ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, namba ya arwaru nĩ ongererekete na andũ 2,686 kuma harĩ andũ 5,257 mwaka wa 2019, na rĩu ĩrũgamĩire andũ 7,943 kũringana na riboti ya mwaka wa 2020. Namba ĩno ĩkĩoneka ĩrathiĩ yambatĩrĩte oro mwaka na arwaru makĩria ma 2,000, ũndũ ũrĩa ũratũma mbeca nyingĩ ihũthĩke na ũrigitani na andũ no mahote kũrigĩrĩria. Na kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ nĩ aratũtarĩria nĩ makinyũkĩtie makinya ma kũhũrana na thĩna ũyũ na nĩ mambĩrĩirie ũthimani kũrĩ arwaru mathibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno na kũheana mathomo megiĩ
mirire miega kuri muingi niguo gutigirira namba ino ni yaikuruka. Ni tukoretwo tutwarite utungata ucio thiini wa thibitari iria ingi ciothe cia Kirinyaga. Tuciothe no ni ta thibitari 40 tukiongagirira vamwe na Kiruguya riu, Thagana, Kimbindi ona Kianyaga. Onokorwo ndui kuria na nitugukorwo na culture program ya kufundithia andu diversity of diets niguo tukorwo na uptake itu. Ni turona kwina uptake Kirinyaga ya pork ni thiete na iguru ni gututethia. Bururi wa Kenya uhuthagira ciringi bilioni 374 hari urigitani wa mathina maria mokaga kumana na mirire miuru, mbeca iria ingikorwo igiteithiriria maundu mangi ta korwo andu no merore wega mirire-ini. Namba nene ya Akenya ndikoretwo na umenyo muiganu wigie murire wa irio uigananirie, na ingi ao makoretwo makiria irio kuringana na wuingi no ti wagiriru wacio mwiri-ini, undu uria ni ugwati hari ugima wao wa mwiri. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.